Mai mataumirite kurari o kawaida uria gukoragwo na gutirae na maundu macio ma gukorwo ati Kanitha ukioneka ta ungikuo no ni ndirageire na uhoro ucio tondu ndiraiguire ta igithingithia kirathingithia no ro rimwe ndirauma ndirahinga Kanitha na ndirauma ndirathi nyumba ikianda riu ndirorere niki kiu kirainainia nyumba no ndiracoka kumenya mai maranjia kuma mbritha-ini iria cirai na thi na ciracoka ro rimwe ruthingo rurahura koguo uguo niguo kurahanaga muthenya wa ira kindu thaa 11 twina ite ciraunĩkangire na twina metha ciho turaheririe ni tondu ni turonire ni cia katestina kiunĩka icio muno na mahiga maria na column na pillars iria cikiritwo ciothe ni ciragũire ni tondu hinya ucio raumanire na gũkũ rungu tutanamenya ni ate kurathire no mai maragereire rungu na maracoka marahura Kanitha ndiria twambiriirie kuma na kianda na kwambata nginya hau Kanitha urigiriirwo tuigiriire hau temporary tugicira no tugukiambatia ni urakoretwo urite milioni ta 3 na tugathukangirio mahiga macio yani building yothe no nginya yambe yehere ituike na ndigothomerwo tutingithomere hana uguo tondu kuriski miturire itu na koguo ningenete tondu riu uria kuhana tukakiuga Ngai niyo igitumi koguo twina kiha muno na tukakira Ngai agituteithie Kilio ciĩgiĩ hathara ya mbura